Ũyũ nĩ mwĩrĩ wa kerĩ wa mũtwarithia wa nduthi kuma taũni ya Limuru ũroywo nĩ borithi kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, ahũri biacara aya magĩtetio nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri. Na nĩgetha at least tondũ wiki ta ĩmwe thiru tũraiguĩte he mũndũ ũngĩ ũroragĩtwo Limuru na rĩu nĩ haha, rũciũ tũtiũĩ nĩkũ, no security ĩngĩongererwo hihi no tũteithĩke. Ningĩ na nĩgetha barabara ikorwo igĩtherio ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũngĩthiĩ harĩa kuma kwa Mbĩra gũka Mũtarakwa, andũ matigĩte kũgera harĩa magĩrĩirwo nĩ kũgerera, maragera barabara ya ngari nĩ ũrĩa kwĩna mahuti maingĩ. Thengia ya aya erĩ moragĩtwo, atwarithia angĩ atano a nduthi no marethana na nduthi ciao iria matunyĩtwo marĩ wĩra-inĩ na gwĩtharwo nacio. Hoya tu thirikari ĩtũtherie ithaka ici, tondũ rĩu korwo hatiuma na gĩthaka, maybe nĩ mangĩragire harĩa mekũmũragĩra. Koguo ithaka ici nĩcio iracangĩra rĩngĩ ũgakoraga kwĩna mawaganu. Rĩu no tũhoe thirikari ĩtũtherie ithaka ici, cieherie gũkorwo gwĩ clear at least. Mũingĩ ũrenda ũgitĩri kũgacĩrithio nĩguo mahote kũruta wĩra wao, ũndũ ũrĩa komanda wa borithi Limuru Mary Gachie aheanĩte mwĩhoko wa ũthuthuria gwĩkwo na kũhukia gĩkundi kĩrĩa kĩrekũĩrwo gũkorwo gĩgĩtabania wĩkinaĩ ũyũ. We are committed to serving the people of Limuru and beyond, and we encourage that the members of the public sticks close to us so that we can share issues affecting them within the society. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.